Hello, muthikiriria wakwa o ringi oni Grace Jerry Ngume kana Jerry wa Pendazi. Ndi haha ringi ni undu ni ndirenda twaranirie another topic, na topic iria ndirenda twaranirie iguru ria nguo ni kindu gitagwo gwiciria meciria marungiriru. Ndiria ndirakorirwo ngiciria uhoro wa topic ino ya gwiciria meciria marungiriru, ndiraririkanire in our good book, the Bible, ibuku-ini ria thimo, twiritwo ati mundu atuikaga meciria maria eciragia. Na riria ndirakorirwo ngiciria ni ndiramenyire ati o we na ni tuhana uria tuhana ni undu wa meciria maria twinamo na meciria maria twiciragia. Andu aria me guku diaspora ni moe na no relate to this story. Litarere ni hida ya summer, ona hida ya winter ni kuhapenaga uguo uka drive by, he hidi njirigite ku drive by na handu intersection ini ngikora mutumia uyu ni muthungu na nyakeru wa guku wina ngothi ya guku wa bururi uyu. Na riria ndakorire mutumia ucio ni ndonire mutumia munini no arugamite handu intersection ini akuite kibao, na kibao kiu aigaga, please he dora ithano cia kuria, or just so that I can eat. Na riria ndarorire mutumia ucio ni ndamurorire ngiona ndari na wonjio o wothe mwiri-ini wake, ngiona ni mundu kinyanire, ngiona ni mundu muthaka ekirite nguo njega, no ni ndonire agite kindu kimwe na arwarite handu hamwe, meciria. Koguo muthikiriria wakwa riria nguka gukwariria uhoro wa meciria, ni ndiramenya ati meciria nimo matutuaga andu, meciria nimo matumaga we mundu utuike ta mundu, ni undu meciria maria wiciragia nimo megutuma utuike mundu. Mutumia ucio ni araheire challenge ya gwiciria atiriri ati nie riria ndaimire bururi witu, nyumite okuria nyumite Africa, ngoka bururi uyu na ngatuika kiria nduikite na ngakinya haria nginyite, ati nie meciria nimo mandigithanitie na mutumia ucio, makandigithania na mutumia ucio rathi kurugama haria akihoya dora ithano cia kuria, makandigithania na mutumia ucio, magagutigithania we uri okuria uri andu aria twatigire gwitu Kenya, magagutigithania ati we ndurahoya gia kuria ni undu meciria maku ni marungiriru. Ndenda gukwariria uhoro wa gwiciria meciria maria marungiriru. Ndenda gukwira atiriri ati kiria ureciria na kiria ubangite gwiciria kiu nikio gigutuma utuike mundu. Reke ngwire, rimwe ni twiciragirio ni andu, na rimwe ni tubangagirwo ni andu, na rimwe ni twendaga andu ni mendaga matuike kiria tungienda matuike, mangienda tutuike. No we ni we meciria maria gwiciria. Rimwe meciria ungikona andu aria matuikaga andu, the great men of this world, matikoragwo na meciria average, meciria very different. Ati ona riria maikarania na andu aria maraikarania nao, majiriria kumera maundu maria mareciria, majiriria kumera plans na goals iria menacio, ukona andu acio ni manjia kwiyeheria, makona mundu uyu tutingitwara, meciria make me iguru muno. Riria ndirakorirwo ngiciria uhoro wa meciria, ndireciria uhoro wa a fish pond. Na a fish pond ungiona tuthamaki turia tuikitio in a fish pond, ka ni uri wathi handu ukerora ka fish pond, tuthamaki tu tukoragwo tugiciria undu umwe, tukoragwo tugithiururuka gacako kamwe, tukoragwo tugithie handu hamwe, twetereire tuke tuheo irio. Niki ni undu meciria mao they are contained in one place. Na we muthikiriria wakwa nikio ndirenda gukwira uhoro wa gwiciria meciria makinyaniru, ni undu ni ndirenda ume sakweyo winayo. Angikorwo wirigiceirie na andu matagukuragia kimeciria, angikorwo arataku gutiri mundu gukuragia kimeciria, ni wagirirwo ni gukorwo ukiuma sakweyo. Ni undu tuthamaki tuu twikiritwo handu ati tutingiciria undu ungi, twiciragia o uria tungiukira, tuthiururuke oguo, turie, tureherwo tuirio, tuthiururuke. Do you see a bigger fish like a shark? They geikara in a fish pond. Na we muthikiriria waku, angikorwo meciria maku ni ugukuria meciria maku, makorwo meciria manene, ni wagirirwo kwehera in that small pond ya tuthamaki tu tureciria meciria mamwe. Andu amwe, ndeke ngwire, arata amwe
Wanjiriria gwiciria meciria makinyaniru. Wanjiriria gwiciria meciria makwehera hari uri ukura kure ki meciria, ukura kure ki financially, ukura kure spiritually. Andu amwe manjagiriria gukweherera. Na rimwe riria mundu ureciria meciria manene ndanona oguo ni wonaga andu ni manja gukweherera, nuko na andu nginya ni manja gugutenga ni undu meciria maku ni ma realize when you are out to grow the fish pond. Sometimes you just have to outgrow a fish pond cow. Sometimes you just have to outgrow the company of the people that you have been hanging out with. No rimwe ni uranidi ku outgrow kabuni andu aria ura hang out nao nigetha wanjiririe gwiciria meciria maria megugukora kuria. Ndiwe muthikiriria wakwa niki giatuma ngwaririe uhoro wa gwiciria meciria makinyaniru. Oguo ngwirire oguo kwambiriirie nyambiriire na kuga in the book of Proverbs ibuku-ini ria thimo ati mundu atuikaga kiria meciria make meciragia. Onawe muthikiriria wakwa tareke ngwire hwaini wo muthi meciria maria gwiciria ni mo megugukuria kuma gutuika mundu wa kuhoya ta mutumia ucio turonire akihoya ni ndu meciria make hau no makinyite. Mundu uciarirwo bururi uyu, mundu wina maundu maria mothe bururi uyu ungiheana, mundu we bururi uciarirwo bururi wina so much opportunity. No to meciria make ni makinyu handu mugakinya ati we no athire ahoe $5 cia kuria. Muthikiriria wakwa onawe ungiakurora meciria maku no wage kuona kiria uigeirwo na kiria Ngai akuigeire. Ungia kumenyeria meciria maku gwiciragia beyond ya andu aria mwina orevu emwe. Ugakoragwo ukimenya atiriri to nginya wiciria uri andu othe meciragia, to nginya mukorwo inyu othe mwina meciria mahanaine, to nginya ukorwo ati andu ni mara agree na uria ureciria, no wiciria undu ungi munene nene gukira hari uri. Muthikiriria wakwa meciria maku nimo magutuaga mundu. Angikorwo kwi murimu moru na murimu uhotaga andu ni murimu wa meciria. Ni undu meciria nimo matumite mutumia ucio athia kahoe. Meciria nimo matumite mutumia ucio agatuike mbega. Ni undu ndari na wonji ungi wa maguru ka wa kundu kuria ka wa moko. Onawe muthikiriria wakwa ndiwe niki gitumite korwo ngienda gukwariria uhoro wa meciria. Ta wicirie ni meciria mariku ureciria. Okorwo ni project yo urenda kwambiriria ungiciria meciria mathi no wone gutingihoteka. Okorwo ni undu ucio urenda gwika ungiciria meciria mathi no uge undu ucio ndungihoteka. Ungiciria meciria mathi angikorwo ni hau Ngai arenda gugukinya spiritually no uge gutingihoteka. No ndirenda gukwariria ngwire atiriri ta wicirie meciria manene na meciria mega ni megutuika magukinyanira na ni mo megugutua mundu na ni mo megugutua uria Ngai angienda utuike. Muthikiriria wakwa hwaini wo muthi reke ngwire atiriri tanjiriria gwiciria meciria manene, tanjiriria gwiciria meciria na wanjiriria kuga atiriri ati ona saku ino yakwa mangia gwitikia meciria maria ndireciria ri no move to a bigger circle. Kaga circle kau gakwa ndi nyiki. Remember a shark never fits in a fish pond. Ririkana ati a shark never fits in a fish pond. Ni odo fish pond, it's a contained place. Meciria madu acio na tuthamaki tou makoragwo mathi. No a shark ikoragwo nyiki igeciria maciria manene. Onawe muthikiriria wakwa ri ndoka gukwira atiriri ta wicirie meciria makinyaniru na ni ukuona ugituika mundu. Ta wicirie meciria mega na ni ukuona ugituika mundu. Ta wicirie meciria makinyaniru na wone ni ugutuika mundu. Thengio muno ni guthikiriria. Tanjiriria gwiciria meciria mega. Thank you.